Bwana asifiwe. Mwaka mukuru tiga iguthi wa mbui kama yo hau mwaka mukuru mwathani arogocwo Ngai ni mwega ona gutukinyiria umuthi Ngai ni mwega kei tuhe mutungatiri ahoe tucoke tugwika tugoce na tuine ndagika ingi ta 10 na twariki uguo nake Grace ni egucoka ahoe uria mwathani ekumuteithia tucoke tuthi na mbere kuma hau munyitani worship munyitani na kwaya. Ngai mwene hinya wothe tugucokeria ngatho ni undu wa gutwita nyumba-ini yaku umuthi na ni wega Ngai ni tondu umuthi wi muthenya wa muthia wa mwaka uyu wa 2023 mwathani ni utuhete favor ni utuhete kirathimo kinene Ngai
Oro wa kwambĩrĩria mwaka na tukona kĩrĩkĩrĩro. Twagucokeria ngatho Mwathani, twakwambararia Ngai, ona ũhoro wa gũtũhe tha ciaku, tugetanio nawe Mwathani. Tugoka haha Ngai Mwathani nigetha tucemanie nawe. Ithe witũ wa igũrũ, nĩtũĩ wĩ gũkũ. Igũrũ rĩothe Ngai Mwathani rĩ gũkũ nigetha ũtũrathime. Mwathani tweneana kũrĩ we ngoro ona meciria, na twahoya Mwathani ũtũthamakĩre rĩu, no tũhutie o mũndũ ngoro yake, na ningĩ Ngai ũtũhe kĩrathimo gĩaku. Twahoya Mwathani maũndũ marĩa mothe tũgwĩka gũkũ, tũgĩkũinĩra, tũgĩkũgoca, ũromũkĩra Mwathani rũgoco rwitũ, ũromũkĩra mathaithana maitũ Ngai, ũromũkĩra Mwathani ibada ĩno Mwathani ya gũgũtĩĩa. Nĩ twagũthaitha Ngai wĩtĩkĩre gũtwamũkĩra na wĩtĩkĩre gũtũrathima, na nĩ twahoya kuma rĩu nginya kĩrĩkĩrĩro, tha ciaku nĩ igũkorwo igĩcera thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na gũtirĩ mũndũ ũkuma gũkũ Mwathani atarathimĩtwo nĩwe, na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neigana makenete nĩ gũkinya mũico wa mwaka wa 2023. Hallelujah. Hallelujah. Ndũkĩgeithia ũcio ngĩmũrigainie mwĩre nĩngenete nĩ gũkuona mũico wa mwaka ũyũ. Hallelujah. Mwĩre karibu ibada-inĩ itũ ya mũico wa mwaka wa 2023. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Rosate vangai wa matuine na hinya wa ngoro yako yothe, no mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, ndũgetigĩre na ndũkamakio hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩkahuka. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Ndũgetigĩre na ndũkamakio
wa kugĩrĩria. Jeriko marathiũrũrũkire thikũ ithathatũ, ya mũgwanja marerwo mathiũrũrũke na maugĩrĩrie. Ugĩrĩriai mwaka ũgĩthira. Thank you very much. Rĩu ndĩrenda kwaya nayo yũke ĩtwĩkithie worship. Na yarĩ ĩgũtũinithia nyĩmbo igĩrĩ. Rwa mũico nĩ ũtugi wa magegania na marĩkio nayo na ithuĩ tũcoke rĩu hau mũndũ oe ihinda ere Ngai thengio nĩ ũndũ wa kũmũkinyĩria ihinda rĩrĩ rĩa mwaka na akĩmũhoya ũrĩa kwenda mwaka mwerũ. Rĩu hau nake Grace nĩ egũcoka oke kĩhũtũhoe mahoya macio mangĩ twĩ hamwe ithuothe. Choir please. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo na
tie nduthu thiki hite deithia gwite kia Jesu Jesu ndahoya undigwire tha ũgĩcerera ndahoya ndũkane Jesu Rekei tũhoe tũrĩ ngwatanĩro. Mwathani mwega na mũthingu, rĩu nĩrĩo ihoya ritũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, atĩ ũgĩcerera arĩa angĩ ndũkae kũhĩtũka ona ũmwe witũ Ngai. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩtũkire thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai kũgomana nawe rũcinĩ rwega. Nĩtũkwenda gũgũcokeria ngatho na gũgũtĩĩa na gũkwambararia na kuuga ti itherũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, kuona atĩ nĩwatũkinyithia mũthenya wa mũico wa 2023, 31st of December. We honor you and we praise you. Indeed, there is no other God like you, King of all glory. Nĩtũĩ Jehova Ngai kũrĩ maciarirwo mwaka ũyũ, na nĩ kũrĩ makoretwo marĩ kuo Jehova Ngai, na ithuĩ tũrĩ amwe arĩa marĩ kuo Jehova. Nĩtũĩ nĩ kũrĩ mathiĩte makehera thĩno Jehova Ngai, no ithuĩ nĩ ũtwĩkĩte wega, nĩ ũtũtirĩire gĩthithi gĩaku gĩa tha, nĩ ũtũkinyĩirie mũthenya wa mũico, na nĩ tũratanya ona 12 midnight nĩ ũgũtũkinyĩria, nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Thengio Ngai, nĩ tondũ twarora thutha mwaka ũcio wothe Jehova, na maũndũ marĩa mothe matũritũhĩire Ngai, tũkuga o ta ũrĩa Jehova Ngai kĩoya gĩaku gĩtwĩraga atĩ ona angĩkorwo nĩ kũrarĩ na maũndũ maritũ, ũndũ ũmwe ũrekĩra ngoro citũ hinya Ngai, atĩ ũtugi waku na wega waku na tha ciaku cierũhaga o rũcinĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ ona wa gũtũhe hinya na ũgatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, ona gũtuĩka mahinda mangĩ na maingĩ nĩ tũraiguaga nĩ rĩgĩtura, nĩ ũtũgomanĩirie mwaka ũyũ Ngai. Nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku, nĩ twakwambararia Jehova Ngai, ngoro citũ nĩ cihũrĩtwo nĩ ngatho nyingĩ Baba. We ũikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Jehova Ngai, tũcũthĩrĩrie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩu gĩaku Ngai, ũtũikũrũkĩrie irathimo ingĩ nyingĩ, no tũteithie gũkwenda na gũgũtũũrĩra, makĩria gũtugana na kwendana, nĩ tondũ maũndũ macio nĩmo magũkenagia Ngai wakwa. Thank you nĩ tondũ wa kanitha ũyũ waku Ngai, nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũgereire maũndũ maingĩ Ngai. Thengio nĩ tondũ nĩ tũraragĩria gwĩka maũndũ, no we nĩ wokinyanagĩria Jehova Ngai. Twĩkĩte harambĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai, ciana ikabatithio mũthamaki, wa mũthingu tũkona aciriki erũ Ngai. Maũndũ mothe Jehova Ngai nĩwe tũracokeria ngatho, nĩ tondũ hinya witũ ndũngĩhota Jehova Ngai, nĩ kuoete guoko gwaku igũrũ ritũ ũgatũkinyĩria hau Jehova Ngai. All the achievements Jehova Father that we have, it is because of you dear Lord. This far you have been Ebenezer. Gĩtũrathime o rĩngĩ Ngai, tũikũrũkĩrie wega waku wa igũrũ rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa mũrũguo Jesu Kristo. Nĩ twĩkĩte maũndũ makaga gũgũkenia Ngai, no nĩ tondũ ũrĩ tha nyingĩ Jehova, nĩ ũtuoheire na nĩ tũretĩkia nĩ ũtuoheire, na nĩ tũragũthaitha mũno Jehova, wĩtĩkĩre gũtũringĩrĩria ona gũtũteithia nĩgetha tũtikae gũkwĩhagia Ngai. Thank you mũthamaki mwega, nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Jehova Ngai ndũrakarĩtio nĩ ithuĩ, nĩ tondũ ũngĩrakarĩte nĩ ithuĩ tũtingĩrĩ muoyo. Kĩamũkĩre ngumo na ũgoci Ngai. Thengio nĩ tondũ wa kũrũgamia kanitha witũ, thengio nĩ tondũ wa kũrũgamia mĩciĩ itũ, thengio nĩ tondũ wa kũrũgamia athuri na atumia ona ciana Jehova Ngai. Twĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩkwĩra thengio nĩ tondũ wamo, na tondũ Jehova Ngai nĩ ũmoĩ. Kĩamũkĩre ngumo na ũgoci, ĩtĩkĩra gũtũhingĩrio na marĩa twerekeire gũkũhoya, nĩ tondũ tũtigũtiga gũkũhoya Jehova Ngai, nĩ tondũ tũratũra thĩ na nduma.
thina magerio maingi, thina maundu maingi Jehova Ngai, na tondu we wi tha nyingi witikire gutuikurukiria tha icio ni tondu wa ngumo na ugoci wa ritwa riaku. Twacokia ngatho ni tondu ona wa bururi witu Ngai, ona muturire wa rituha ni turituhanitie nao. We niwe Jehova Ngai utunyitite guoko, ona indo ciagia goro Jehova Ngai turi ona hinya, Jehova Ngai no tura survive. Thank you Ngai ni tondu watuhete hinya ucio. Thank you muthamaki mwega ni tondu kiugo yaku ni gitwiraga atiriri Ngai ati kiriro kia andu aria thingu ni gigukinyagira Jehova Ngai, nawe ukaigua mahoya mao na ugatuika wa kumahingia. Ihoya ritu ni atiriri Jehova, tondu ni turi ngoro huthu Jehova Ngai, ututeithie guturaga turi athingu, na nigetha riria twagwita ugatuigua na ugatucokeria. Kiamukire ngumo na ugoci Ngai, maundu maria mothe mangi tungikorwo me ngoro-ini citu maria ni toi mandu aku Ngai, itikira kumahingia rucini rwa umuthi, na tugithie na mbere gweterera kuingira mwaka wa 2024 urokumio na urotio na urotukinyithia ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mwihokeku. Twaneana aria othe mena moritu rucini rwa umuthi, ni kuri matigitwo ni andu ao Ngai, ni kuri andu mari na ndwari micii-ini yao, ni kuri andu mari na andu ao makomete thibitari Ngai. We Jehova Ngai, we Jehova uhonagia andu aku, itikira kumacerera rucini rwa umuthi, na nigekio umekira maundu ma utugi Ngai, na nigetha ngoro ciao ikene na igutugirie. Ni twagigukumia na twagutia na twagweterera, na tugithie na mbere na service witikire ukorwo wi hamwe na ithui, ni tondu twahota twitikitie ni watuigua thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Amen. Jesu nyongerera wetekio, Jesu nyongerera wetekio, nyongerera wete eriango kuhoya Baba wetekio, eriango kuhoya wetekio, eriango kuhoya wete. Rugamai tuthome thaburi. Tuguthoma thaburi ya 148, Psalms 148. Gocai Jehova, gocagai Jehova kuu iguru, mugocagirei oro kuu gutugararu, mugocagei inyuothe araika ake, mugocagei inyue ita ciake inyuothe, mugocagei we riũa onawe mweri, mugocagei inyuothe njata ici cia utheri, mugocagei we iguru o riria ria iguru, ona inyue mai maria mari oku mbere ya iguru, icio ciothe ni igocage ritwa ria Jehova. Amu nowe wathanire nacio igikigia, na kurumia ni acirumitie iture ho tene na tene. Kwi watho aciikirire gutari kingi wagarara. Gocagai Jehova guku thi, inyue inyamu ici nene cia iria-ini, ona inyue kundu guothe kuria kuriku, mwaki naguo na mbura ya mbembe, tharunji ona nundu, na kihuhukanio kia ruhuho kihingagia undu uria oigite. Inyue ithuri na inyue o gwata turi matuothe, na miti ya matunda na mitarakwa yothe onayo, na ndara githaka ona mahiu muthemba o muthemba, na tunyamu turia tutambi na iria ciumbukaga na mathagu, na thamaki a thi ona iruka ciothe cia andu, anene na aria othe atui cira guku thi, na inyue anake ona inyue iritu, athuri ona ciana, othe ni makigocage ritwa ria Jehova. Amu ritwa riake riki no rio itugiru, ukaru wa unene wake uturaga uri o iguru ria thi na ningi ria matu-ini. Nake ni atumite ruhia
rwa kĩrĩndĩ gĩake rwambarare andũ acio, ũndũ ũcio ũtuĩke wa gũkumagio nĩ arĩa othe maiguaine nake, nacio ciana cia Isiraeli kĩrĩndĩ o kĩrĩa kĩmũtũire ikuhĩ. Gocai Jehova. Tuge ciugo cio goci rogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tuikare thĩ tũigue ithomo. Ithomo rĩrĩa tũkũigua kuma ibuku rĩa Luka mũrango nĩ ũcio wa 13 kuma kamũhari ga 5 nginya ga 9. Luke chapter 13 verse 5 to 9. Ikatathi namba 1187, page 187. Na ngũthoma. Ngũmwĩra atĩrĩ, tiguo no rĩrĩ, mũngĩaga kwĩrira inyuothe mũkaninwo o tao. Nake akĩaria na ngerekano ĩno akiuga atĩrĩ, mũndũ ũmwe arĩ na mũkũyũ wahandĩtwo mũgũnda wake wa mĩthabibũ, nake agĩũka gũcaria maciaro mũtĩ-inĩ ũcio akĩmaga. Agĩcoka akĩra mũcehi wa mũthabibũ atĩrĩ, rĩu nĩ mĩaka 3 njũkaga gũcaria maciaro mũkũyũ-inĩ ũyũ, o ngĩmagaga. Ũteme wĩkagĩre mũgũnda kiura nĩkĩ? Nake mũcehi agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, reka ũikare mwaka ũyũ o naguo, o kinya ndĩũrĩmĩre na ndĩũitĩrĩrie thumu, na thutha wa ũguo ũngĩciara nĩ wega, na ũngĩaga gũciara no ũtemwo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũkũrũgama na igũrũ ibuku rĩrĩa twĩtĩkĩtie, tũrahũthĩra ibuku rĩrĩa ikũrũ, nĩ page 20. Gĩtĩkĩtie Ngai. Mwathani witũ wacerwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarwa hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩrũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rwaikaire guoko-inĩ kwa Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe. Nĩ akauma kuo gũkũ acithĩra memo na arĩa makuĩte, na nĩgĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo iguano andũ arĩa atheru, nakuo kweherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani na ikare na ngoro yaku. Mwathani Kristo tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ, tũthikagĩrĩria nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku, na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku, rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ, nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũranĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ, na ndũkarute Roho waku Mũtheru kũrĩ ithuĩ. Tũigue ihoya rĩa mũthenya. Rĩa mũthenya nĩ mũthenya wa kiumia wa mbere thutha wa Christmas. Mũthenya wa kiumia wa mbere thutha wa Christmas. Mwathani Jesu, rĩrĩa warĩ kamwana kanini, nĩ wonanirie wega we nĩwe ũũ. Rĩrĩa wathikagĩrĩria arutani a Jerusalem, ũkĩmoragia ciũria na ũkĩgegia aciari aku na arĩa othe makũrigicĩirie. Twahoya ũkoragwo hamwe na ciana citũ, nĩgetha rĩrĩa irĩthikagĩrĩria na iroria ciũria, ikũrage ikĩũhĩgaga, ikĩnenehaga, ikĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Amen. Karatathi 11, tũhoe Ngai atũhe thayũ, tũnyitanĩre hau ithuothe.
Ngai we kihumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũkua witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Hau mũhuro tũhoe Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũthiĩ na mbere tũhoe nĩ ũndũ wa thirikari, na nĩ ngũhoya Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku President witũ William Ruto na mũnyinyi wake Rigathĩ wa Gachagua na andũ arĩa othe mahetwo wathani nĩo, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo ona ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoe nĩ ũndũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Tũgũgũthaitha nĩ ũndũ wa kanitha, makĩria tũkaririkana Archbishop witũ Ole Sapit, ona mũbishop witũ Canon Charles Muturi, na atungatĩri arĩa othe matungataga thĩinĩ wa diocese ĩno itũ, makĩria mũtungatĩri witũ Reverend Jane mwathani ithe witũ na bamĩrĩ yake, tũkamaiga moko-inĩ maku. Na andũ arĩa othe maroraga maroho ma andũ, mwathani ithe witũ, lay leaders, athuri a kanitha, mwathani ithe witũ na arĩa maroraga kanitha waku, kũikaria tavaja na evangelist, mwathani ithe witũ twamaneana moko-inĩ maku, nĩgetha maikũrũkĩrie roho waku magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie imerera itathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio mwathani, nĩgetha mũtũthaithanie na mũtũteithie Jesu Kristo atĩo. Amen. Tũkwamba gũkinyia hau mahinda maya. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Mũraigua atĩa mũkinyĩtie mũico wa mwaka? Mũraigua wega. Bwana asifiwe. Haya, kwaya ũkaimũtũinĩre. Ũkainyuothe hamwe tuge thengio kũrĩ mwathani. Ũkainyuothe hamwe tuge thengio kũrĩ mwathani, tondũ nĩ atwendete agatũrathima, nĩ tũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Nĩ atwendete agatũrathima, nĩ tũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Nĩatũhete ũgima wa mwĩrĩ thengio kũrĩ mwathani. Nĩatũhete ũgima wa mwĩrĩ thengio kũrĩ mwathani. Na ithuĩ nĩ tũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Nĩ atwendete agatũrathima, nĩ tũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno.
Rĩu nĩgetha turehe tithe kwaya marũgamĩte o harĩa nĩ megũtũinithia rwĩmbo rwĩragwo ũtugi wa magegania Mwathani nĩ ũtugi wa mũkĩoyaga bahasha mũgĩcokagia tũgĩcokagia please. Ũtugi wa magegania Mwathani nĩ ũtugi wa magegania ũtugi wa magegania Mwathani nĩ ũtugi wa magegania ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho. Ũtugi wa magegania Mwathani nĩ ũtugi wa magegania ũtugi wa magegania Mwathani nĩ ũtugi wa magegania nĩ ũtugi wanyo nire gwĩtigĩra Ngai ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie. Ũtugi wa magegania Mwathani nĩ ũtugi wa magegania ũtugi wa magegania Mwathani nĩ ũtugi wa magegania mogwati-inĩ maingĩ mũno ona mo magerio no ũtugi ũcio wiki nĩũka nginya gwaku. Ũtugi wa magegania Mwathani nĩ ũtugi wa magegania ũtugi wa magegania Mwathani nĩ ũtugi wa magegania ũtugi wa magegania Mwathani nĩ ũtugi wa magegania ũtugi wa magegania Mwathani nĩ ũtugi wa magegania. Ngai mwene hinya wothe ũtugi wa magegania Mwathani nĩguo tũtugaga naguo o mũthenya o mũthenya. Jehova Ngai nĩ ũtũmaga tuone gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba gwa gũikara mawĩra ma kũruta. Ithe witũ wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩroneneha na nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa kũhotithia ndungata ici Ngai gũka nĩgetha rĩu magũtungatĩre na gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ tũramambararia kũrĩ we Mwathani nĩgetha wone wĩrutĩri wao na wamũkĩre indo icio Mwathani makũreheire nyũmba-inĩ yaku no irathime Jehova Ngai no rathime wĩra ũcio waku nĩgetha naguo ũtambe no nenehe na wonanagie mbica yaku na riri waku na nĩ twagũthaitha nĩ ũndũ aya nao Mwathani nĩgetha mairigagĩre na rũirigo rwaku nĩgetha Mwathani ũthiĩ na mbere kũmatuga ũthiĩ na mbere Mwathani kũmeka maũndũ manene ũthiĩ na mbere kũmaihũrĩrĩria Ngai na ũtũme ithe witũ wa igũrũ kĩrĩa gĩothe Mwathani ũmahete gĩkagitĩrwo nĩ hinya waku nĩgetha gĩtikanahurunjwo na njĩra ona ĩrĩkũ na kũngĩkorwo he ũmwe wao ũragerera ũndũ o wothe mũritũ Mwathani wĩtĩkĩre kũmũhũthĩria wĩtĩkĩre kũmũrathima wĩtĩkĩre Ngai kũmũhe kĩrathimo kĩerũ na kũmũhingũrĩra mĩrango na kũmũringĩra kĩama. Twagũthaitha Mwathani ũigue ihoya rĩrĩ twakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Rathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathime wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathime thimo rĩngĩ. Wakorwo waciarirwo ihinda ta rĩrĩ kiumia gĩkĩ gĩa gũthiĩ kũrĩkia mwaka kana nĩguo wahikire kana ũkĩhikania ũkariu nĩgetha tũhoe nawe your anniversary your birthday gũtirĩ andũ maciarirwo hĩndĩ ĩyo. Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Jerry, happy birthday to you, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jerry. Happy birthday to you. Ngai mwene inya wothe tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mwana ũyũ ũkĩte mbere yaku kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kũmũkinyĩria birthday ĩno, na Mwathani ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho ici ciake, na wĩtĩkĩre ithe witũ wa igũrũ kũmũhe birthday ĩna gĩkeno, na wĩtĩkĩre Mwathani kũmũrathimĩra mwaka ũngĩ mwerũ ũrĩa Mwathani athiĩ kwanjia. Mwathani twamũneana kũrĩ we nĩgetha mũirigĩre na rũirigo rwaku, no mũhe gĩkeno kĩingĩ, na Jehova Ngai agĩthiĩ na mbere gũkũra. Twahoya Mwathani health njega, twahoya meciria mega Ngai, twahoya Mwathani ona mathomo-inĩ make ũmũrathimage na ũmũtongoragie, na ũrathime mũciĩ wao kũrĩa aciarĩtwo Ngai, ũrathime aciari, ũrathime arĩa maciaranĩirwo nao. Mwathani othe makoragwo magĩkeno kwĩ mwana ũyũ Jerry, twamũrathimithia rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jerry. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, dear Jerry. Rĩu ihinda rĩrĩ wahota gũkorwo nĩ wakuire bahasha ya Christmas na nĩ wendaga gũcokia, rĩngĩ ũkĩremwo nĩ gũka hĩndĩ ya Christmas, nĩ wega ũcokie, na ũgĩkaga ũguo nĩ ngwĩta church warden na kere ũkaũndũ egũtwĩra nĩgetha tũcoke tũgĩthiĩ na hau hangĩ na mbere. Nĩnyonete ũrĩa Ngai Aya, kĩtwambe tũcokie bahasha ũrĩa ũtacokirie. Twambe tũcoke ndikei acoke oke. Nĩnyonete magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Thengio Ngai ũrotũgĩra. Ndawai bagĩke. Mũrĩ kanitha, Merry Christmas. Akorwo nĩ mũgeni ũmwĩre arũgame nĩgetha hote kũmũkaribisha twĩ ithuothe hamwe. He mũgeni, kwĩ mũgeni ũtũcereire? Good, asante sana. Kwaya nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Mwĩigwe mwĩka rithu mũno gũkũ gwitũ
ageni aitũ rĩrĩ nĩrĩo ihoero rĩa St John's Mwĩmuto. Gũkũ nĩkuo tũrathimagĩrwo, gũkũ nĩkuo tũhoyagĩra, gũkũ nĩkuo tũrehaga mathĩna maitũ mothe, na tũkoragwo tũgĩtongorio nĩ mũtumia wĩtagwo Reverend Jane. Ũcio nĩwe ũtũtwaraga ikinya rĩu rĩngĩ. Koguo mwĩ karibu, na angĩkorwo ti gũcera mũcerete ũrĩa andũ magĩũkaga holiday, tũthomage na inyuĩ. Akristiano a St John's, hei kamweke gaka ndĩmwamũkĩre thĩinĩ wa ihoero rĩrĩ rĩa St John's. Sanctuary ĩno nĩyo mũĩ, nĩ mũkĩũĩ, nĩkuo tũrathimagĩrwo, nĩkuo tũhoyagĩra, nĩkuo twĩkagĩra maũndũ mothe marĩa magĩrĩire. Mũigue mwĩ karibu, na tũcokerie Ngai ngatho mũno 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 twĩ hamwe nĩ ũndũ wa gũtũkinyithia thikũ ya ũmũthĩ. Mũngĩrora mathaa matigarĩte kĩndũ mathaa 13 na ndagĩka 10 ũguo nĩgetha tũkinye kĩndũ 2024. Koguo nĩ Ngai twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩambararia nĩ ũndũ wa ũrĩa twaranĩte na ithuĩ the whole year, tondũ rekei ndĩmwĩre nĩ tuonete Ngai mwaka ũcio wathira, na support ĩrĩa mũtũhete as a church kana wĩrutĩri wanyu thĩinĩ wa nyũmba ĩno ndũngĩheka ithabu. It's just amazing. Niĩ ingĩhũthĩra kiugo kĩu na gĩthũngũ, it's just amazing. Nĩ mũteithĩtie mũno, mũtungatĩri nĩ mwamũteithirie mũno mũno mũno, nĩ acetũrire, rĩu nĩ ũmwe witũ, na nĩ ndĩthiaga ngĩmwĩraga, nĩ ndĩthiaga ngĩmũcukaga, tondũ ta rĩu mũngĩrora mwaka ũyũ ũrathirire tũrarĩ na ũhoro ũcio wa know your customer, no niĩ nĩ ngũrĩgarũrania ndĩrĩtage know your vicar. Ta rĩu for example nĩ kũrĩ andũ mokĩte kĩrĩa carols, Christmas carols, nĩ aigana mokĩte kindly, ithe tũtiarĩ kuo. Nĩ muonire ũini wa mũtungatĩri wĩ igũrũ, koguo na tũkĩina ũru nĩ akoragwo akĩme. Ũndũ ũcio ũngĩ na atĩ nĩ hitho nĩ atĩ nginya nĩ rĩ hĩndĩ arutĩte cassette, koguo ti mũini o ũguo, nĩ mũini very serious. Ndĩmũmĩrĩria na ndĩmũ encourage ndĩmwĩre mwaka ũyũ tũrarũga tũtinarũga na thirĩ ona ũmwe, na mwarimũ Kĩvara nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhũrĩra rũhĩ ũhoro ũcio. Nĩ mũrutĩte wĩra mwega mũno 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 mũno, na makinya marĩa mũkinyĩte ndĩra-imagine tondũ 2024 na nĩ twĩragwo rũciũ rwitũ nĩ rũgũkorwo rwĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Ndĩna wĩtĩkio wa ma ti itherũ 2024 nĩ tũgũkorwo na growth onakorwo nĩ ya 10% kana 2%, no ndĩna wĩtĩkio nĩ tũgũkũra gũkĩra harĩa tũkinyĩte. Kũrĩ ona andũ makoretwo magĩthĩnio nĩ ũhoro ũcio wa kũrũga mwaka mena kĩndũ merĩire kanitha, na twĩna mũgeni ũmwe nĩ ngwenda kũmwĩta haha, Bwana Kĩronyo ndiũĩ kana e gũkũ. Good. Mwanake ũyũ, mũthuri ũyũ nĩ akoretwo akĩrirĩria mũthenya wa ũmũthĩ gũka gũtũcerera, na ndaraiguaga akĩenda mwaka mwerũ ũkinye. Nĩ mũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa mũthenya wa kama yoiga nĩ gwaka kĩoro harĩa, nĩ mũkũririkana Kĩronyo akoretwo amũrwo na akiuga nĩ ekũheana ciringi 100 towards ũhoro ũcio wa gwaka kĩoro. Rĩu nĩ araiguaga mũhinyĩrĩrĩku mũno angĩkorwo nĩ ekũringa mwaka mwerũ na thirĩ ũcio, na nĩcio ekũrehaga, na nĩ tũgũkenera mũno mũtungatĩri ũngĩamũkĩra indo ici nĩgetha igĩthiĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Asa ndũrathiĩ ũguo ngatĩri ndangĩa
we kuga igũrũ rĩaku onakorwo no ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũgĩthiĩ hau hangĩ na mbere. Bwana asifiwe. Ithe tutiakenai. Ndamũrora ũguo ndamwenda. Tigakorwo andũ nĩ marutagwo kopi. Twamũruta kopi tũkoragwo nake gũkũ maita maingĩ. Ngai arokũrathima mũno na arogwĩka wega nĩ kũhingia ndeto ĩno. Na harĩa cigũthiĩ wĩra ũrĩa irathiĩ kũruta nĩ njũĩ tũkĩrathimwo ũkũrathimanĩrio hamwe. Ngai agwĩke wega. Thank you so much. Na nĩ harĩ ũngĩ onake, nĩ harĩ ũngĩ onake arutire o rĩu ica ikuhĩ mbeca ciake, araruta George Thairo araruta ciringi 400 o cia harambĩ na nĩ warũriĩ, na he ingĩ irokire cia Gĩtuamba ciringi bado 500 ona ũtũma appreciate nĩ kũruta. Thank you. Ona ngĩnyitithanagia na ũhoro ũcio, Dr. Mugai ona mũkĩmenyaga maũndũ marĩa aragerera, nake nĩ aratũmĩte ngiri ciake 50,000 ngiri 50,000 pay bill-inĩ. Nĩ ndagĩrĩirwo nĩ kũmwĩra ũguo Sunday, no ndiagĩire na kamweke ga kwaranĩria na inyuĩ. Nĩ tũrathiĩ na mbere na kwendia mabuku maya ma strategic plan, na tũrenda kũmũhinyĩrĩria kindly gũrai mabuku mau nĩgetha tũhote gũtwarana, tondũ nĩ mũrĩthiaga mũgĩtũrutaga marks, haha mũtinahingia, haha nĩ mwahingia, maũndũ maingĩ ta mau ũguo, nĩgetha tũkamenyaga the unplanned achievements na maũndũ marĩa mangĩ me ibuku-inĩ rĩu. Ngwendaga kũmũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũharĩirie ngoro citũ tũrũge mwaka mwerũ, na ithuothe tũkorwo tũkĩwish mwaka mwerũ mwega kwĩ andũ othe. Na ũmũthĩ ndĩna wĩtĩkio wa mana ti itherũ, mĩrigo ĩrĩa tũkuanĩtie ya kũnina mwaka tũkũmĩtiga gũkũ kanitha-inĩ. Ngai wa muoyo amũrathime as we plan 2024 ikorwo ĩ njega. Asanteni. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Oko ndurageithia neighbor yaku mugeithie. Ndio kumugoikara ũguo mwaka ũgĩthira tang'ang'a ndarĩ na wa kumugeithia. Bwana asifiwe. Nguga ndike-inĩ egwĩta andũ a njatha-inĩ, no ndiũĩ kana nĩmekũmwĩrĩte mena rwĩmbo, no manjĩra atĩ mena rwĩmbo. Mũke mũine rwĩmbo rwanyu, na mwarĩkia kũina rwĩmbo rũu wa Njogu nĩ egũtugĩra gacunjĩ kana gĩcunjĩ. Kaũndũ kau nĩ gegũkoretwo kahĩtũka, kau ka njatha-inĩ. Nĩ mũkũririkana njatha-inĩ nĩ tũkoretwo twĩrutanĩirie mũno mwaka ũyũ ũrathirire 2023, na ndĩretĩkia ona 2024 tũgũkorwo twĩ even better. Nĩ tũracokeirio guoko nĩ mũtungatĩri, na ithuĩ tondũ ũtana witũ nĩ mĩtũkĩ, already nĩ twĩharĩirie kũrĩa. Thigũkũ itũ ndĩrarũga mwaka mwerũ, ũmũthĩ after service nĩguo tũrathiĩ ĩtagwo kĩrĩa tũramĩta eating fellowship. Tũrathiĩ kũrĩanĩra hamwe andũ a njatha-inĩ, na ndagweta ũguo nĩ ũndũ wa andũ arĩa matakoragwo na thimũ ici cia touch, hihi mahota gũkorwo matirĩ mũtandao-inĩ. Ũngĩkorwo wĩ wa njatha-inĩ ũnyitĩte itemi na ũtanyitĩte, so long ũikaraga njatha-inĩ na ũthomaga kanitha wa St. John's, kindly ũmũthĩ wĩ invited. Twĩna mbũri itaratarĩka na irio ingĩ harĩrie. Asanteni na mwĩkaribu, na nĩgetha tuonanie face ya kanitha, mũtikanaiguage nĩ twĩtĩte mũgeni o ũmwe kuma each and every zone. Mũmenyage Gĩtuamba he mũndũ ũhutĩtio akerwo oke. Thĩinĩ wa overseas harĩ o mũndũ mwĩte, kuma Rũriĩ kwĩ mũndũ mwĩte, na kuma Gathangari he mũndũ mwĩte. Nĩkĩ? Tondũ ithuĩ we lead others follow, nĩgetha mahote kũmenya na kũrĩa tũrorete.
njatha-inĩ o mũgĩũkaga kwendete nĩ ũndũ wa kũ avoid andĩrĩrai tũgũka ithuothe nĩ ũndũ wa kũ avoid gate crashers nĩ ũndũ wa kũ avoid gate crashers tũkwendaga ĩkorwo ĩ secret. Our venue is very secret. Our venue is very secret and it will remain so nginya tũrĩkie igongona rĩu. Asanteni sana. Andũ a njatha-inĩ ũkai tũine. Andũ a njatha-inĩ mũgĩũkaga tafadhali acio angĩ onao mabange pati ciao na mũmenye nĩ mwarega kũbanga by January, mwakinyia January 31st mũtabangĩte nĩ cia expire, kwoguo mbeca icio nĩ ika expire by January, end of January. Kuma February hatirĩ pati. Githithio kenete Osajamore ngoro yakwa Ngai ndithira githithio kenete Osajamore yakwa ndithira githithio kenete ndithira githithio kenete Osajamore ngoro yakwa Osajamore kwaga idera githithio kenete Muthuri umweregete gutetia Ngai Keke muroria na Nairobi Agonia Eideidagya kuiganira Eideidagya kuiganira Eideidagya kuiganira Nakiria giothe theogiheaga Ihiwe waota utetia Ngai Ateterege kanyama Okenderoragio ni maruta Ngai ndeithagia kũiganagĩra Ngai ndeithagia kũiganagĩra Ngai ndeithagia kũiganagĩra na kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga Oro ndanohererwo gĩcirio onekera mũndũ arĩire mwai warĩkwanĩra mũite maithori Ngai ndeithagia kũiganagĩra Ngai ndeithagia kũiganagĩra Ngai ndeithagia kũiganagĩra na kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga ona korwo ũragaga thumu ona korwo Ngai ndeithagia kũiganagĩra Ngai ndeithagia kũiganagĩra Ngai ndeithagia kũiganagĩra na kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga Naraga mũkwandĩki ruta wĩra na kĩũnũhu nawe mwandĩkani ũririkane Gũtirĩ gĩtatũ
ndeithagia kũiganagĩra, Ngai ndeithagia kũiganagĩra. Ngai ndeithagia kũiganagĩra na kĩrĩa kĩrĩa ũrĩheaga wa njogu mũtinahũrĩra njatha-inĩ rũhĩ rwega. Na maigua nĩ matũhe tũ point hau, na maigua nĩ matũhe tũ point. Nĩ githĩ mũtiaigua? Tiga gũtinda ũkĩnegena atĩ ũrarĩa nyama, ona gĩtheri no irio. Mwathani agocwo. Hallelujah. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Eni agĩtũkinyĩrĩtie mũthenya wa ũmũthĩ gũkena na marĩtwa makwa no Peni na Njogu, na ndĩ mwega Jesu nĩ ahonoketie na akahe hinya akahe thayũ, na makĩria kũrũgama haha kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnginyĩria mwaka ũyũ ngaũnina. Rĩu twerekeire kũrũga mwaka mwerũ. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngenaga mũno nĩ Ngai, ona ningĩ gĩka kaũndũ ga kũmũkenia rĩ, ithe onake to akene. Tarekei tũrore maandĩko meru kaigĩrĩ, ũhoro wa gakenge ũrĩa gaciarirwo na ũrĩa gatwarirwo. Luka 2, o harĩa Ngai ekũndeithia harĩa ngũkinyia na harĩa ngũhĩtia rĩ, ndĩkĩrĩ mũndũ wa thĩ ona we githĩ twagũhĩtie. Ni mũndekere nĩtũgĩthiei hamwe. Luka 2. Na matukũ macio gũgĩkwo atĩrĩ, gũgĩathanwo nĩ Kaisari Augusto atĩ andũ a mabũrũri mothe mathiĩ makeyandĩkithie. Nakuo nĩkuo kwandĩkwo kũrĩa kwa mbere kwandĩkirwo rĩrĩa Korinelio athanaga Suriata, nao andũ othe magĩthiĩ kwĩyandĩkithia, o mũndũ itũũra rĩake kĩũmbe. Nake Jusufu akiuma Galili itũũra rĩa Nazarethi agĩthiĩ Judea itũũra rĩa Bethlehemu, nĩ ũndũ we arĩ wa nyũmba na wa mbarĩ ya Daudi. Nake athire kũu nĩgetha makeyandĩkithie hamwe na Mariamu mũirĩtu ũrĩa ũrĩtie, nake arĩ mũirĩtu. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte kũu mũthenya wake wa gũciara ũgĩkinya, nake akĩrigitha thakahĩ, agĩkarigicĩria na tama wa ciana, agĩgakomia mũharatĩ ũrĩa warĩagĩrwo nĩ ũhiũ, tondũ nĩ magĩte handũ ha kũrara nyũmba ya ageni thĩinĩ. Na kũu bũrũri ũcio kwarĩ arĩithi maikarĩte werũ-inĩ, magaikaragia ũhiũ wao ũtukũ, nao makiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Mwathani, ona riri wa Mwathani ũgĩkenga igũrũ rĩao mena-inĩ yothe, magĩgĩtigĩra mũno. Nake mũraika ũcio akĩmera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, nĩ ũndũ rĩ, ndamũrehere ũhoro mwega wa gĩkeno kĩnene ũrĩa ũgatuĩka wa andũ othe. Nĩ gũkorwo ũmũthĩ nĩ mũciarĩirwo mũhonokia itũũra-inĩ rĩa Daudi, nake nĩwe Kristo ũrĩa Mwathani. Na rĩrĩ, na kĩrĩa kĩrĩmũmenyithia ũndũ ũcio rĩ, nĩ mũrĩ ũrĩa wĩna Bible. Na rĩrĩ, kĩrĩa kĩrĩmũmenyithia ũndũ ũcio rĩ, nĩ mũrĩ ona gakenge karigicĩirio tama wa ciana gakonywo mũharatĩ. Na o hĩndĩ ĩyo mũraika ũcio rĩrĩa matiganire nao makĩrana atĩrĩ, nĩ tũthiĩ tũkone ũhoro ũcio ũkinyĩte, ũcio Mwathani atũmenyithĩtie. Nao magĩthiĩ magĩkinya nyũmba magĩkora Maria na rĩrĩa makonire magĩgaturĩria andũ magĩkagoca, magĩkena mũno magĩgaturĩria andũ magĩkagoca na magĩkagoca, magĩcoka makĩohora iheo iria marĩ nacio, magĩkarutĩra iheo nacio ciarĩ wĩna ndũnjĩre hau, nacio ciarĩ thahabu na ũbumba na manemane na manemane. Haleluya. Ndũndirikanie hau hangĩ andũ haha he hinya mũno. We wĩna Bible ndũnjĩre haroiga atĩa hau. Arĩithi acio magĩthiĩ makĩrana atĩ nĩ tũthiĩ, makĩheana ũhoro wa ciugo iria marĩirio nĩ ũndũ wa kana kau.
nao andũ arĩa othe marĩ hau makĩgega nĩ ũndũ wa ciugo iria ciaririo nĩ arĩithi acio. Nake Mariamu agĩikara na maũndũ macio mothe akĩcũranagia ngoro-inĩ yake. Na arĩithi acio makĩhũndũka makĩgocaga Ngai makĩmũkumagia nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe maririo nĩ ũndũ wa kana kau. Na matukũ 8 mahinga ma kũruithia kana kau gagĩtuo Jesũ o rĩtwa rĩrĩa gatuĩtwo nĩ mũraika o mbere gatarĩ karagĩo ihu. Na matukũ mao ma gũtherio thutha wa gũciara o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ nĩ Musa-rĩ, makĩambata Jerusalemu magakenengere Mwathani, o ta ũrĩa gũtuĩtwo maandĩko-inĩ ma irĩra cia Mwathani atĩrĩ, o kahĩĩ karĩa gakarigithathwo gagatuo kana gatheru ka Mwathani, na ningĩ marute ihaki. O ta ũrĩa gũtuĩtwo maandĩko-inĩ ma irĩra cia Mwathani atĩrĩ, nĩ ndirahũgĩ igĩrĩ na tũtutura twĩrĩ. Na rĩrĩ, kwarĩ mũndũ watũire Jerusalemu wetagwo Simeoni, na arĩ mũthingu na mũigua Ngai, na arĩ na Roho Mũtheru, na nĩ atanyĩte hĩndĩ ĩrĩa Jerusalemu gũgakũũrwo. Mũndũ ũcio-rĩ, nĩ aguũranĩirio nĩ Roho Mũtheru atĩ ndagakua atonete Kristo ũrĩa Mwathani. Na rĩrĩa aciari akana nake agĩtonya hekarũ ya Ngai arĩ na Roho Mũtheru, na rĩrĩa aciari akana kau magatwarire hekarũ magageke kũringana na mũtugo wa watho-rĩ, hĩndĩ ĩyo Simeoni agĩkaiyũkia moko-inĩ make agĩkarathima, akĩĩra Mariamu nyina atĩrĩ, kana gaka nĩ gatuĩtwo ga kũgũithia na gũkĩria andũ aingĩ a Isiraeli, na ningĩ gatuĩke kĩmenyithia kĩrĩa kĩrĩtendagwo. Ona rĩrĩ, rũhiũ rwa mbara nĩ rũgagatũrĩkia ngoro we mwene nĩgetha meciria ma ngoro nyingĩ maguũke. Haleluya! Nĩ tũĩ mbeũ njĩthĩ hihi no gũkorwo maya kwaga kũmenya atĩ meciria ma ngoro nyingĩ maguũke nĩ kuuga atĩa. Nĩ kũgĩa na ũtheri na meciria marame na kũmenya, wenda kũmenya ũmenye makĩria. Haleluya! Na nĩ kwarĩ mũtumia mũnabii wetagwo Anne wa mwarĩ wa Fanueli wa mũhĩrĩga wa Aseri, na mũtumia ũcio arĩ mũkũrũ mũno, aikarire na mũthuriwe mĩaka 7 kuma hika, na nĩ atũire arĩ wa ndigwa mĩaka ĩngĩ 84. Mũtumia ũcio-rĩ, ndoimaga hekarũ, atũire aturagĩria Ngai ndu, akamũhoyaga ũtukũ na mũthenya, akĩhingaga kũrĩa irio, akĩmũthaithaga. Nake akinyia hĩndĩ ĩyo-rĩ, akĩgatha Ngai, akĩhe andũ othe ũhoro wa ũrĩa akĩhe andũ othe ũhoro wa maũndũ andũ othe ũhoro arĩa matanyĩte hĩndĩ ĩrĩa Jerusalemu gũgakũũrwo. Na marĩkia maũndũ macio mothe o ta ũrĩa merĩtwo irĩra-inĩ cia Mwathani-rĩ, magĩcokaga riri makĩinũka itũũra rĩao nĩ Nazarethi. Nako kana kau gagĩkũra gakĩgĩa na hinya, gakĩiyũrwo nĩ ũũgĩ, naguo wega wa Ngai watũire nako. Haleluya! Gakenge no tũkanyitĩte tũtigagathaũra kaigue rugarĩ biũ, na nindĩ wa njogu ndĩkamenyerere tondũ nĩ tũgĩciarĩirwo kĩ gakenge. Ũguo wothe-rĩ nĩguo Mwathani athire, no nĩagire gũkũra, akũri na agĩcoka agĩtuĩka mũhonokia wa ngoro citũ. Mũtikĩrathimwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Rĩu tũgĩthi mwaka mwerũ, iheo imwe ũngĩhoya Ngai akũhe nĩ ta icio. Bwana asifiwe. Ũhoe Ngai akũhe iheo ta irĩkũ? Ta icio, na nĩ iheo njega atĩ Bwana asifiwe. Ũgathoma kĩrĩkanĩro ona ũtegwĩka atĩa. Icio nĩ iheo. Ngai wa njogu Ngai akũige mĩaka mĩingĩ na akũmenyere na kũgĩe na iheo ici ithundũke gũkũ kanitha ũyũ nyingĩ, yuthi na atumia na athuri. Ngai atũhe hinya ũcio wa kũmemorize Bible, tũmĩmenye ona twĩ toro tũkoiga maũndũ macio mothe. Grace, ũko tũmenyithie maũndũ marĩa meko.
Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Wathairwo nĩ excited mũno ndiramenya nĩkĩ. No ũkorwo nĩ ũndũ wa Ndĩtagwo Grace Wathairũ nĩ tondũ wa ageni acio marũgama na nĩ niĩ ngũmũhe maũndũ marĩa tũrĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ gũgakorwo na one hour with God mũthenya wa Tuesday thaa 1 nginya thaa 2. Rũciũ New Year service ĩgakorwo kuo thaa 3 nginya thaa 4:30 cia rũcinĩ. Mothers Union tũgathoma gũkũ kanitha-inĩ Wednesday thaa 5. Ciana tũrerwo nĩ magakorwo na service yao rũciũ rũcinĩ thaa 2. Head teacher wa Kibishiku Primary nĩ aramenyithia aciari na manjĩkorwo mena ciana kuo cirarĩ class 8 nĩ agakorwo kuo Wednesday na Thursday angĩkorwo nduoire results ũgathiĩ na nĩgetha woe. Kibishiku Secondary nĩ maratũririkania atĩ mena intake ya form 1 angĩkorwo wĩna mwana ũngĩenda athiĩ kũu nĩ marĩ na mĩeke ya form 1 no wĩkinyie kuo. Tũrĩ na imenyithia cia ikuũ. Ng'ang'a aranjĩra atĩ senior citizen nĩ magathoma Wednesday thaa 3 cia rũcinĩ. Tũrĩ na imenyithia cia ikuũ cigana ũna. Nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Mzee Samuel Kĩmotho Wainaina kana Mũnga kana na rĩtwa rĩngĩ SK wa kũrĩa ACK St Mark's Mũkũi, ũrĩa ũrahurũkire mũthenya wa ira. Mathiko na mahoya na mahoya na kũharĩria mathiko nĩ kũrathiĩ na mbere kwao mũciĩ Gĩtuamba Karura ka Nyũngũ. Ngai amũrathime mũkĩnyitanĩra nao handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ Stephen Wainaina Kĩmotho. Matugĩte mũthenya wa mathiko. Nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Grace Mũthoni wa Joram Kaigai kwao nĩ Cholonyori Gong kũrĩa athamĩire akiuma Mwimuto Village. Mahoya na macakaya nĩ marathiĩ na mbere kwa mwarĩ Eunice Wanjirũ Glenny Karen Degelin o mũthenya kuma thaa 10. Mathiko magakorwo mũthenya wa Jumaa mweri 5 ũyũ tũrorete 2024 mũciĩ gwake Olchoronyori Gong thaa 5 cia rũcinĩ handũ-inĩ ha family nĩ Stephen Kaigai. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Sara wa Riara Dafi. Andũ a nyũmba na arata nĩ maracemania gwake mũciĩ kũhoya na kũbanga mathiko. Nĩ gũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwanjĩrĩria thaa 9. Mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Magacoka makoiga Rose nĩwe wandĩkire atĩ mathiko nĩ mũthenya wa Friday mweri ũyũ tũrorete 2024. Sara wa Riara Dafi wa kũrĩa Kibishiku handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ Peter Chege. Mathiko nĩ Friday mweri 5. Maũndũ marĩa tuma namo. God bless you. Bwana asifiwe. Nĩtũthiĩte wega. Bwana asifiwe. Nĩkĩ mwaikara ta mwamaka. Bwana nĩguo twakĩinĩrwo wega nĩ njatha-inĩ. Haya. Rĩu nĩ ihinda rĩega tukaribishe mũtungatĩri nĩgetha tuhe ũrĩa Mwathani kwenda. Kiugo gĩaku. Sorry. Ingĩorĩrwo. Na tũkũina rwĩmbo rwa Gĩthũngũ tũgĩkaribisha mũtungatĩri. Ũmũthĩ andũ othe no mũhaka mamenye Gĩthũngũ na nĩ rwĩmbo rwega. Solomon no ũrĩa wĩ harĩa studio atwĩkĩrĩre rwĩmbo rũu. Njeri nĩ njũĩ nĩ arũĩ onawe nĩ ũkũrũmenya rwainwo nĩgetha mũtungatĩri nake oke atũtwarithie hau hangĩ. Nĩ ruo rũu rwekĩrwo hau. Ana la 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 Another year is dawning, dear Father, let it be in working our
There is no name. Dear Father, let it be on earth as in heaven. Another year for thee. Mwathani nĩ wega nĩ gũtũkinyĩrĩria kĩrĩkĩrĩro gĩkĩ kĩa mwaka ũyũ wa 2023. Tũrũgamĩte Mwathani twetereire kũrũgia mwaka nĩgetha tũkinye mwaka ũngĩ mwerũ ũrĩa ũratũhe. Na koguo twĩna ngatho ngoro-inĩ citũ. Tũgĩgũcokeria ngatho Mwathani tondũ nĩ ũtũmĩte tũrũgame. Nĩ ũtũmĩte Mwathani to overcome challenges iria ciothe tũgereire mwaka ũcio. Ona nĩ ũtũmĩte Ngai mwene hinya wothe tũrũgame haha tũkiugaga atĩ tiga nĩwe tũtingĩhotete. Na koguo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩroneneha. Na rĩu kiugo gĩaku Mwathani twahoya gĩtũnenehere na gĩtwarĩrie nĩgetha rĩu tũkĩharĩria kũrũga mwaka ũngĩ mwerũ tũingĩre twĩna hinya mwerũ mũno na hinya mũingĩ wa gũgũtungatĩra makĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Rekei tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Merry Christmas. Ndũkĩhe ũcio ũngĩ mũrigainie high five. No mwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũũra kanitha-inĩ mwaka ũcio wothe. Tondũ nĩ ũhete kanitha riri, we wĩ hau nĩ ũtũmĩte kanitha ũgĩe riri na ũkinyĩrĩre kĩrĩkĩrĩro kĩega. Tondũ kĩrĩkĩrĩro gĩkĩ nĩ ndĩretĩkia nĩ kĩega githĩ itiguo. Na andũ he mũndũ waugire akiuga atĩ kĩrĩkĩrĩro kĩoro nĩ kĩega gũkĩra kĩambĩrĩria. Na koguo tiga ũcio mwĩnake atũire ho-rĩ, kanitha ũyũ ndũngĩrĩkĩrĩra ũguo wega kũrĩkia mwaka. Koguo mũgeithie rĩngĩ mwĩre Ngai arokũrathima. Ngai arokũrathima. Ngai arogwĩka wega. Praise the Lord. Na arĩa mokire marĩ ageni nĩ twakena mũno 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 mũno. Na tondũ nĩ mwoka tũrĩkĩrĩrie na inyuĩ mwaka, mũreke twambĩrĩrie hamwe na tũtwarane. Ngai hamwe na ithuĩ na nĩ agũtwĩka wega. Bwana asifiwe. Kiugo kĩrĩa ndĩrenda kwaria ũmũthĩ kĩrauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aratũhe mwaka ũngĩ wa wega wake. Tondũ Ngai gũtũma tũkinye kĩrĩkĩrĩro gĩkĩ nĩ kuonania atĩ wega wake nĩ mũingĩ ũrĩa enaguo na nĩ arenda gũtũhe another year of grace. Another year of grace. Grace nĩ ta kuga githĩ ti wega wa Ngai. Arenda gũtũhe mwaka ũngĩ wa gũtũhe wega wake mũingĩ mũingĩ wega mũingĩ. Na tondũ rĩu tũrũgamĩte harĩa gacũmbĩrĩ biũ kũrũga nĩho tũrũngie. Na amwe nĩ twĩharĩirie tũtiraraga toro, baba ndararaga toro mũthenya wa kũrũgia mwaka. Na yakinya thaa thita no nginya hũrĩre thimũ ona ngorwo ndĩmĩigĩte hau. Na nĩ mũtugo wake mĩaka yothe, koguo ndakomaga. Na to ũkohe amwe mahana baba haha. Rĩu tũrũngie rĩu hau, githĩ tũtiratara mathaa? Nĩ mathaa tũratara. Rĩu ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, tondũ ũrũgamĩte ũguo ũkĩenda kũrũga. Na arĩa maugagĩrĩria maugaga mbu ũtukũ thaa thita. Please, mũtikauge mbu. He mbu na gũkena. Tondũ ũngiuga ũguo nĩ kuga atĩa? Mbu nĩ irĩ kĩrĩa, yani gĩkeno-rĩ nĩ kĩrĩ ngũrani. Tondũ uga ũguo nĩ kuga kwĩna kĩ? Kwĩna thĩna. Koguo twakinya nĩ kũrũga, reke andũ mauge ngemi, reke mauhuhe inũni, reke mauge ũguo. No rĩ kuga gũteng'era na kũu gwĩtana. Na waigua kiuguo mũthemba ũcio ndũgateng'ere. Tondũ he angĩ mekire mũtugo mũru, ndiramenya kana nĩ last year kana nĩ ĩrĩa ĩngĩ hana haha kangemi.
mathire makibanga makauga mbu mauga mbu andu magithie gutengera kwionera mari na tuhiu mekaga mundu cha ugithie ugu mugithie kwionera ni guthecwo ni moragire andu aingi muno na hau kangemi koguo tukemenyerera ona tukirugagia mwaka twike atia tukemenyerera na tugitathura iria ciothe tugutathura na ki tumenyerere uria tureka na ona gutengera kundu taramenya ni kurathie tiga guthie kundu taramenya duramenya ni kureka atia urathi. Make sure you are safe. But I want to ask you, riu tondu twetereire turugio muthi no muthi Sunday ni ya mwanya muno tondu muthenya wa muistia wa mwaka ni muthenya wa Sunday twi nyumba-ini ya Ngai. Riu kiuria ndirenda gukuria atiriri mwaka uyu ri I want to take you back kidogo, to take you back. Mwaka ucio urakorirwo hana ati korwo no wirwo uhe marks ri kuma 1 nginya 10 ri maundu maria ogeire ri thiini wa mwaka uyu 2020 ri ungiuhe marks cigana kuma 1 nginya 10 ungiuhe cigana mwaka ucio? Amwe haha ri ni njui no mauhe 8 na 9 niki ni undu mwaka ucio kuriho urari mwega super, urari mwega biu tondu biathara ciao ni irathire na mbere, ni marathondekire mbeca nyingi, amwe wira-ini ni marageire promotion, angi cukuru ni marageire degree ciao, angi marahotana maundu maraheo iheo, kanitha-ini njatha-ini ni marageire gikombe, angi thiini wa family ciao relationship irari njega, andu angi ni maracokaniriire thiini wa mwaka ucio maturite miaka mingi matakwaraniria, ringi hihi thiini wa kihiko giaku ni urari na maundu ni magukenerera mwaka ucio urari mwega, kurari na tundu exciting, ni urathire trip kana ni uracereire mundu utari wacerera mwaka ucio miaka ingi tumaundu tuingi hihi ona tukuhe project wambiriirie na ni urarikirie kaundu kau toga tumiohe mwaka ucio 8 na 9 eni tumaundu uguo hihi ciana ciaku ni irathire urona he maundu irachivire amwe ni maronire wira he warugamire akiuga ciana ciake ni cionire wira o cieri ithi woro ucio ti mwega. Ona andu ndiretitwo graduation ya ciana 2 first born and second born maka graduate the same day na magakorwo na celebration acio no mauge 8 9 ay mundu ngikira uguo nari o haha auge mwaka ucio ri ni nguga ukirakiri o mwega no ta miaka ingi atiri undu munene mwaka no ta kawaida no like the other years tondu tire maundu maingi exciting marari kuo ni gukira rucini ni kwihariria ni guthie wira ni guka hwaini ni kuria sapa ni gukoma ni rucio gucokera uguo ruru rungi noguo ruru rungi noguo koguo in fact yona ke he ithano ni kuga mwaka ucio na to no urari na tuboeko tunini na tukeno tunini uguo riu akiri o hau ni murageria kurora mwaka waku ni urageria gucoka thutha eni no he mundu ungi na toko ari o guku angiuga mwaka ucio ri ni no ndi uheire cigana 2 kaneo imwe tondu mwaka ucio wa 2023 in fact maundu maria mangirathukire mothe ni marathukire. Mwaka ucio ri urari na tragedy, urari na mirimu, urari na kurucia rata, he murata ndari nake muna tukitania na tukiuranwo na tukiumanwo. Mwaka ucio thiini wa kihiko giakwa ni mathina matheri, mutumia kura, muthuri kumbwo, gwika atia ndotire o mundu uri o haha ungiuga uguo. Mwaka ucio ciana they were impossible to handle. Mwaka ucio na toko harari ona gikuo thiini wa family
na kwoguo he ndiũĩ we ongereti mwaka ũcio atĩa, no nĩ ndĩrenda ngũrie we rĩu rĩ ũkĩrora marĩa hihi mwaka ũrakũheire rĩ, we no ũkorwo hihi na some regrets. He maũndũ ũngĩrira uge atĩrĩrĩ, mwaka ũcio korwo no heo ndĩũcokere. Eme haha mangiuga no mende macokere mwaka ũcio tondũ wa maũndũ marĩa mega maronire. No ngũria atĩ ũngĩheo ũcokere rĩ, he maũndũ ũngĩka differently na ũrĩa ũrekire. Hihi he challenges ũratirokire mwena-inĩ waku na ũrona korwo ndathire ũũ nĩ ingĩmekire wega. How are you rating your year? Mwaka ũcio werĩ, he handũ ũrabataragwo ũteithie na ndũnateithia. He kaũndũ ũrendaga ũkorwo wĩ useful kana responsibility wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ nacio ũciĩke we na ndũnaciĩka in that 2023 ũyũ tũrahinga ũmũthĩ. Uge nama ciana icio ciakwa korwo nĩ ndekire hana korwo ndaheo njokere no njĩke 1 2 3 na hatingĩrathũkanire. Do you have some regrets for the year? Mwaka ũcio rĩ hihi rĩ, he handũ ũrabataragwo ũrekere mũndũ na ũrakora ndũnarekera mũndũ, na wacoka ũkona atĩ na korwo nĩ ndamũrekeire rĩ nĩguo kũngĩarĩ wega, na korwo ndiarĩ na ngarari icio rĩ nĩguo hangĩathire wega, na korwo what are you thinking? Because I was thinking a lot as I was organizing this. Na ndĩrauga atĩrĩrĩ, mahunjio mamwe Ngai rĩ ona ũheaga mũndũ akahunjie nĩkĩ, na nĩ ũrona atĩ niĩ nĩ ũrahunjĩria na mahunjio maya, tondũ ndaroraga ngona atĩrĩrĩ, if I was given to repeat, there are some things I could have changed. There are some things I could have done differently. So that question comes to you also. Mwaka ũcio wa 2023 rĩ, tondũ tũtirĩ tũrarũga no ho tũrĩ. Where, how much did you reflect as a child of God? When you urabehavega ta mwana wa Ngai hihi wendo ni uraheanaga wendo ta ũrĩa Kristo akũhete? That is the many questions that were coming in my mind. Na rĩu tũrũgamĩte haha thĩinĩ wa gacũmbĩrĩ ka mwaka ũyũ rĩ, Jesu nĩ aratũhe ngerekano. Aratũhe ngerekano agatwĩra atĩrĩrĩ, he mũndũ ũmwe warĩ na mũgũnda wa mĩthabibũ. Tũthomeirwo Luka 13 mũhari wa 6 nginya wa 9. Tũngĩkĩrwo nĩ wega no mwĩthomagĩre tũgĩthiana na mbere. Jesu akĩhũgũkĩra andũ arutwo na arĩa angĩ akĩmera atĩrĩrĩ, he mũndũ warĩ na mũgũnda wa mĩthabibũ, na thĩinĩ wa mũgũnda ũcio akĩhanda mũtĩ ũmwe wa mũkũyũ. I think mĩkũyũ nĩ yahandagwo ona bara-inĩ, he kũndũ Jesu waroraga mũkũyũ ũngĩ ningĩ akona ndũrĩ matunda, na anga mĩkũyũ ndiũĩ kana yarĩ na mũtugo ũcio wa kwaga matunda. Rĩu mũndũ ũyũ wa mũgũnda wa mĩthabibũ rĩ, mwaka ahanda mũtĩ ũcio rĩ, thutha wa mĩaka 3 nĩ okire kũrora mũtĩ ũyũ, akĩrora kana he itunda angĩruta arĩe. Na rĩrĩa arorire mũtĩ-inĩ ũcio rĩ, akorire hatirĩ itunda angĩtua arũme. Mũndũ ũcio akĩrakara. Arakara rĩ, agĩĩta mũndũ ũrĩa waroraga mũgũnda,
akimwira atiriri muti uyu niki ureka haha uhanditwo niki kiratuma woe space ino yothe uhuthire tiri haha tiri uyu ukahuthira ugacoka ugakorwo wira waguo ni gwikira mugunda kiura tema muti uyu no thi ute ucine. And I was like, I think Jesus got it right. Tondu nawe ri ta wicirie mugunda-ini waku ri wa kuhanda mbembe na mboco na kiri uhande muti wa mukorofia kuria kungi ni urona miti ina matunda no uyu ndurutaga itunda o mwaka ndurutaga ni ati ungika na muti ucio ithe ndugutema ona angi manatema akauga ni utemwa uthio cino makara kana utuike ngu tondu nduri na bata gutinda ugikira mugunda kiura na no uranyua mbura no uraria tiri no ureka ungi na ni watuhu ngakiuga Jesu ri ari right na niguo ndireuragia kweli kwa Jesu aragia uhoro wa muti kweli riri arariria arutwo ri riri arariria andu ri aragia uhoro wa muti aca ni arariria tondu wa riri njigitwo mugunda-ini wa Ngai kanitha-ini wa Ngai Ngai akanjiga thiini wa mucii kwe muthuri gwe ciana gwe mutumia kwe ari angi akanjiga thiini wa wira kuria anjigite acoka akanjikirira environment njega maundu mega wega wa Ngai ugakorwo wi muingi niguo ndirarora ngona ni Ngai ndatwendete he mutungatiri wiho wathiire na guku Marara wetagwo Archdeacon Venerable Permanence ni atuheaga karugano kau muno ati hindi mathire na kuu Marara riria mabangire kuthi mahurirwo ni mukawa kuria mathiaga gukoma makirwo muke na marigu na muke na waru na muke na nyeni ngunia na muke na nyanya na muke na ni mukawa ngoria we ni ririga guthie mukawa ukorio kana ni woka mboga iria ukurugirwo Ngai ndaturathimite ati ona no uthie na hau thutha utue nyeni hwai-ini woka wi mucerere Ngai ndagwikite wega he muthuri ungi twirigite kwaria nake athiaga kuruta wira na guku miena ya Garissa na atwirire kuu makinyirio ni rori makuirwo ni rori na menjira makuitwo ni rori magikora mutumia muritu akomete njira-ini etereire rori iria irahituka iria kurugama imuiguire tha imukue nigetha athie akagie mwana na ngari nini gutire na matatu gutire ni rori igeragira kuu urore mutumia ucio akioyo agiikio rori akirutwo na maria mangi na guku Ngai atuigite ati ono kienda guthie haha wangigi kugura marigu nduthi ona no ikurute oriri atiriri githe ti kirathimo ati ona thaici ungirwara ndurabatara kunina ndagika 30 utakinyite thibitari na thibitari njega Ngai handite mugunda-ini mwega na wira wake ni kuria mbura ni gutuhe tiri mwega ni gutwika maundu mega muti uyu ri matunda ri ni uciaraga that the question Jesus is asking today tondu ni aroka kucaria matunda ri ni arakora itunda angiria riria mundu uyu mwene mugunda agire ri
etire mũrĩmi wa mũgũnda ũcio akĩmwĩra remove it. Praise the Lord. He mũthenya hihi wendagwo ũiguĩrĩre mũndũ tha, wendagwo tu ũiguĩrĩre mũndũ tha, no Ngai oka kũrora itunda rĩa tha nĩ arĩkorire, hihi nĩ arĩonire thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2023. He mũndũ mwahĩtanirie nake mũkĩmenana na mũtionanaga ona ũmũthĩ ũyũ, na Ngai aikarĩte acũthĩrĩirie tondũ atũrĩte akũrekeire, atũrĩte akũiguĩrĩire tha nĩgetha mũiguane mũrekanĩre. Ngai nĩ arona itunda rĩu, kana no gũtũra ũimbĩtie ngoro, ũimbĩtie ngoro, ndingĩmũrekera, ndingĩmwarĩria. Njĩrĩra ũcio mũrigainie garũrĩra, tondũ wa rĩrĩ Ngai ararora itunda. Hena itunda rĩrĩ rĩa kũrekanĩra, hena itunda rĩa patience. Nĩ mũtumia wa mũriũ, ti mwega, tondũ gũtirĩ mũndũ mwega. Ta njĩra ũcio mũrigainie, gũtirĩ mũndũ mwega. Nĩ agĩkire ũguo ekire, tiga nĩ rĩu ũtuĩtĩte nyaciara ĩ, tũĩ we nawe wĩ rika rĩu wekaga atĩa. Onawe ũrĩa wagwĩtaga warĩ nyaciara waku ti rĩ, tũngĩthiĩ kũmũria nĩ maigana angĩtwĩra. Hena itunda rĩrĩ rĩa patience, hena itunda rĩrĩ rĩa generosity. Mũbĩa ũmwe erire andũ moke kanitha marehe indo, marehe indo cia kũhe andũ arĩa thĩni. Magiuka marehete burungo ta ũrĩa tũrarehire mũthenya ũngĩ, na nĩ twekire wega mũno, na ndakenire mũno tondũ nĩ ndakinyĩirie andũ aingĩ mũno mũno indo icio na makĩrathimĩka kĩrĩthimathi. Mũbĩa rĩrĩa mokire othe akiuga mũndũ arũgame na ciake haha mbere, arũgame na ciake, akĩmahoera akĩmahoera akĩmahoera, agĩcoka akĩmera oguo woka na ũcoke o gwaku ũcarie mũndũ ũrĩa wĩna thĩna ũthiĩ ũmũnengere indo icio. Na ciothe cigĩka atĩa? Igĩthiĩ. We ũikarĩte haha rĩ, no wage mũndũ wĩnake gwanyu mũciĩ kana ona bamĩrĩ-inĩ ũrarĩa thĩna na nĩ ũrarehe ũteithio kanitha-inĩ na ũkamũtiga hau. Nĩ itunda tũracaria. Ta njũrĩre ũcio mũriganie, Ngai no one itunda. Haleluya. Tondũ mũgũnda nĩ mwega, mũgũnda nĩ mwega, itunda Ngai no one. No ũiguĩrĩire mũndũ ũrĩa ũngĩ tha mwaka ũcio. Tathikĩrĩria ũigu ũrĩa mũrĩmi wa mũgũnda erire mwene mũgũnda. Amwĩrire atĩrĩrĩ, ndagũthaitha ũreke mũtĩ ũyũ ũhe mwaka ũngĩ ũcio ũmwe. Nĩngũũrĩmĩra, ndukanie tĩri, ndĩwĩkĩre thumu, ndĩwĩitĩrĩrie maĩ, ndĩũrehere fertilizer, tũcoke tũũcũthĩrie mwaka ũngĩ ũcio ũmwe. Ũngĩaga matunda rĩu wĩkĩtwo macio mothe rĩ, hĩndĩ ĩyo no tũkĩũteme. I was looking at the grace of this gardener. Nĩ ũrona mũruti ũyũ wa wĩra wa mũgũnda ũrĩa ena tha nyingĩ. And I was looking at Christ himself, the one who was giving this parable. Ngamũrora, ngona mũruti wa wĩra wa mũgũnda ũrĩa weheanire nĩ ũndũ ithuothe akĩheana, akĩruta muoyo wake, akĩrekereria gĩthecwo harĩa mũtĩ-inĩ, akĩita thakame yake na maĩ mbaru-inĩ ciake, atũraga aturagĩria mbura ya thakame yake, mbura ya wake, mbura ya irathimo ciake, mbura ya gũtũrekera mehia, mbura ya gũtũiguĩrĩra tha gũtũhonia, mbura agatũiyũrĩria.
atũraga atũrutagĩra wĩra, atũrutagĩra wĩra nĩgetha mwene rĩ okĩonekana no hagĩe itunda. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Ngai atũigĩte gacũmbĩrĩ ka mũthia wa mwaka wa 2023 na gũtũkinyia haha nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kwenda na gũtua atuĩte itua rĩa gũtũhe mwaka ũngĩ wa gũtũhe wega wake. Hallelujah. Mwaka ũcio rĩ, hihi kũrarĩ na maruo, hihi kũrarĩ na kĩeha, hihi kũrarĩ na maithori, hihi kũrarĩ na struggle nene mũno tũkiuga economy ti njega, hihi kũrarĩ na failures, maũndũ macio maritũ mararĩ mwaka ũcio rĩ, Jesu arauga atĩrĩrĩ, mahe mwaka ũngĩ. I am going to work on them. I am going to wipe their tears. Nĩngweheria njuruganie tĩri ũcio, njeherie mahuti, njeherie mahiga, njeherie kĩrĩa gĩothe kĩũru, na njitĩrĩrie maĩ, na njĩkĩre fertilizer, nĩgetha tũrorererie tuone kana nĩ gũkuma itunda. Praise the Lord. Wahota gũkorwo wĩ how you have struggled through the year 2023. No uine tani rwĩmbo ndĩrainire, ingĩakuire ngoro tene tiga njĩtĩkĩtie nĩngona wega wa Ngai bũrũri warĩa me muoyo. Ingĩakuire ngoro tene tiga njĩtĩkĩtie nĩngona wega wa Ngai bũrũri warĩa me muoyo. Ngoro yakwa ĩgakena nĩ kũmenya atĩ harĩwe hena mwĩhoko, harĩwe hena mwĩhoko. Praise the Lord. Jesu akiuga atĩrĩrĩ, if you abide in me, ũngĩikara thĩinĩ wakwa na niĩ thĩinĩ waku, nĩ ũrĩciaraga maciaro. Rĩu the secret is to be in Christ. Secret nĩ kũrũga mwaka thĩinĩ wa Jesu. Tukĩrũga mwaka ũyũ ndĩrenda ũikare ũmenyete atĩrĩrĩ, atĩ Jesu oete hurumbarũ ya thumu na akoya gĩciko gĩa gũtukania tĩri na akanyitĩrĩra, akoya baibũ cia maĩ cia gũitĩrĩria, cia gwĩkĩra thumu na ya gũtukania. Hallelujah. Nĩ tondũ tha ciake nĩ nyingĩ, tha ciake nĩ nyingĩ. Koguo riganĩrwo nĩ maruo, riganĩrwo nĩ kũhũra bĩirire, riganĩrwo nĩ kĩeha, riganĩrwo nĩ mĩrimũ, riganĩrwo tondũ ũroka kũheo mwaka ũngĩ. The gardener is saying, give him another year, give her another year, and I'm going to work on her. Praise the Lord. We hau na wĩna maruo ũratara, we hau wĩna kĩeha ũratara, we hau wĩna struggles na kũhotwo ũratara. Kũngĩkorwo nĩ ũrenda kũhoya ihoya rĩrĩa ndĩrahoya niĩ, umĩre harĩa nĩgetha tũhoe, nĩgetha mwaka ũyũ ũthiĩ na mathĩna maguo. Niĩ ndĩrauga atĩ ũcio mathĩna maruo mothe ũthiĩte namo. Hallelujah. Tondũ ndĩraheo kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ. Mũthenya wa rũciũ kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ, mũthenya wa rũciũ irathimo njerũ, mũthenya wa rũciũ nĩ ndĩracangarara nĩ tondũ Ngai arũgamĩte akiugaga, I am giving her another year of grace. Kũngĩkorwo wĩ hau na wĩna maũndũ macio ũrauga, maya nĩmo ndĩrenda mathianĩrie hamwe na mwaka ũcio, be there at the altar so that we pray. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono
Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, tembea nami Bwana, tembea nami, tembea nami Bwana, tembea nami, tembea nami Bwana, tembea nami, tembea nami Bwana, tembea nami. Siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Ngai mwene hinya wothe, we uturaga tene na tene, nawe ututuritie Mwathani mwaka uyu kuma Januari ugatukinyia muthenya uyu wa kirikiriro kiaguo. Nituragutia na niturakwambararia ni tondu Jehova Ngai tiga niwe utukinyitie haha, tutingihota gukinya. Wega waku ni ukoretwo wi muingi, ni tondu Mwathani maria tugereire na tukarugama na tukaga guthira ni undu wa guoko gwaku. We na hinya Ngai, ni utwikite maundu ma kugegania, mama turareheirwo ni Saitani, marari ma gutunina, no tutinathira ni undu ni utunyitite guoko. Tha ciaku Mwathani ni ikoretwo cie nyingi. Jehova Ngai tutiagiriire ona hanini, no uturite utuiguiriire tha. Tutiagiriire ona hanini Mwathani, no utuire uturathimite. Jehova Ngai, ritwa riaku rironeneha. Na riu Ngai mwene hinya wothe, twikirikiriro-ini giki kia mwaka, Mwathani we niwe watwira that you are giving us another year of grace. Ati ni uratuhe mwaka ungi mwega wa wega waku. Wega ucio Ngai ni twawigwatira, ni twegwatira irathimo ciaku, na ni twauga Mwathani ati marua maria mothe turagereire ni twamatiga thiini wa mwaka uyu, ni twatiga mauru mothe, ni twatiga kuhotwo guothe, ni twatiga ndwari ciothe, ona mitino yothe ni twamitiga, ona irumi ciothe iria iturumirire ni twacitiga, ona mironyororo ya Saitani iria turohetwo nayo ni twamituanga. We are now free in the name of Jesus. Na riu tukiruga mwaka Ngai, turenda kwigwatira uhota, turenda kwigwatira irathimo ciaku, turenda kwigwatira tha ciaku, turenda kwigwatira thayo, turenda kwigwatira reconciliation, turenda kwigwatira revival, turenda kwigwatira uthii wa na mbere. We prophesy that Lord Jesus, the new year we shall be more than conquerors. Ni tondu ugite atiriri Ngai, andu aku matigakorwo me mitiro, no ni marikoragwo gutongoria. Ona ukauga Mwathani matirikoragwo namba ya muthia, Mwathani ugwite matirikoragwo mitiro no ni mitwe. We want to pray that Lord Jesus, your grace shall be sufficient in the name of Jesus. Mwaka uyu Ngai uroka, we possess every blessing that is coming with it. Na ni turenda gutherithia riera riothe, kiria giothe giukaga kugwata irathimo citu riera-ini, ni twakiagithia kiene. In the name of Jesus, we receive the promotion, we receive the glory, we receive open doors in the name of Jesus. Mwathani Jehova Ngai, ni tutarite maundu maritu tugereire. Ithe witu wa iguru tuteithie kwaga gutara maritu, reke twanjie gutara irathimo, reke twambie gutara kimwe gwa kimwe. As we enter the new year, Lord, we cast all our cares behind, we cast all our struggles behind, we cast all our fears behind.
tutikuingira na guoya. For the Lord has not given us spirit of fear, but he has given us spirit of love and a spirit of sound mind. In the name of Jesus. Koguo tutire na guoya Ngai. Ni turamenya wi hamwe na ithui. Tuhe hinya tuhote gugutungatira. Tuhe hinya tuhote guguciara maciaro. We want to bear fruit, oh God. Turenda kurekanira Mwathani. Turenda kuonania wendo waku. Ni maida maingi Mwathani watuhe wendo. Ugatu encourage Ngai. Rĩrĩa tuthiĩte thĩ ũgatutumĩra mũndũ agoka agatwambararia. Ũgatutumĩra kiugo tũgambarario. Ũgatutumĩra ona rwĩmbo rũgatuinua. Mwathani, the new year we want to bear fruit in the name of Jesus. Be with us, O Lord. Ugĩte arĩa megũikara thĩinĩ waku nĩ marĩciaraga maciaro. Nĩ tũrenda gũthiĩ na mbere. Mĩciĩ itũ ĩthiĩ na mbere. Kanitha waku ũthiĩ na mbere. Bũrũri ũthiĩ na mbere. Ona itũra rĩthiĩ na mbere. Ciana citũ ithiĩ na mbere. Athuri aitũ mathiĩ na mbere. Ona atumia aitũ mathiĩ na mbere. Ona arĩa tũciaranĩirwo nao mathiĩ na mbere. Ona aciari aitũ Ngai mathiĩ na mbere. We pray that we are going to progress in the name of the Lord Jesus for the glorification of your holy name. Nigetha tũgĩgũtungatĩra Ngai. Tũgũtungatagĩre na hinya. Tũkenete tũgĩkũgocaga. Thank you nĩ tondũ nĩ ũraigua ihoya ritũ. Tũhingĩrie rĩu Mwathani. Tũhingĩrie Jehova Ngai. Na twahoya ũguo Mwathani tũkĩmenyaga nĩ watũigua. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Tũũrĩre Jesũ rũhĩ rwega tũgĩikara. Tembea nami Bwana, tembea nami, tembea nami Bwana, tembea nami. Oh, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Oh, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Tiga wale mwena wakwa ligiatobolire. Bwana asifiwe. Thank you mutugatiri Reverend Jane nĩgũtwarĩria na njĩra nene na njigua ĩragwo ĩkĩ na ndindĩkwo ĩkĩ ndamaka atĩ mwacoka inyuothe na nĩnjũĩ he andũ mekwendaga kũhonoka na waigua guoya rĩu ũngĩora rĩu ũhoerwo nĩ mũtungatĩri na nĩũkũigua biũ rĩu niĩ no mũhaka honoke tũgĩthiĩ mwaka mwerũ. Ũka please 1 minute 2 ukakorwo nĩwenda kũhonoka ũhoerwo nĩ mũtungatĩri ũkĩringa bũrũri ũcio tũtoĩ ũrĩa ũgũikara ũthiĩ na Jesũ. Bwana asifiwe. Ndũke ndũtige guoya. Haya, Ngai akĩmũhike wega. Tũkũina rwĩmbo tũkĩheana iheo citũ. Tiga warĩ mwena wakwa nĩnjũĩ mũrũwe. Tiga warĩ mwena wakwa Zocia ngoro yakwa nĩcingĩa hoti tiga wanjaragĩrio kanjĩra gatere mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na
nekyo ngoro yakwa iyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũhĩrĩri wahonirie ngoro yakwa na honi njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ngĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya atĩ nawe wĩ mũndũhĩrĩri rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arataku ũmahithũragĩria itho makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya atĩ nawe wĩ mũndũhĩrĩri wahonirie ngoro yakwa na honi njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya atĩ nawe wĩ mũndũhĩrĩri. Ti itherũ we Mwathani nĩwe mũtũrũĩrĩri nĩ tondũ makĩria ma ũguo nĩ ũtũrehe nyũmba-inĩ yaku na ũgatũhe kĩrĩa tũgũka nakĩo nĩkĩo twaneana ici moko-inĩ maku ũtuĩke wa gũcirathima ũtuĩke wa gũciririkana kĩndũ harĩa kĩauma na kĩngĩ ũtuĩke ona wa kũririkana arĩa matanahota kũruta nĩ ũndũ wa wagi ona angĩ Mwathani nĩ ũndũ wa mathĩna matiganĩte twahoya Mwathani wega waku ũtuĩke wa kũmakinyĩrĩra o toguo twahoerwo nĩ mũtungatĩri nĩ thengio nĩ ũndũ wa ici Mwathani twacineana moko-inĩ maku rĩu cigĩthiĩ wĩra-inĩ ũrĩa we ũkwenda twahoya Mwathani cithi o ta ũrĩa ũgũkorwo cirathimĩte nĩ tũraneana arĩa matambũrũkia guoko-inĩ gwaku ũtuĩke wa kũmarathima na kũmarathimĩra mawĩra mao nĩ twaririkana ona arĩa maruta kũhĩtũkĩra pay bill ona twamaneana moko-inĩ maku ũtuĩke wa kũmaririkana ũkĩrathima ici ona icio ũtuĩke wa gũcirathima ona iria ciatigara mĩhuko-inĩ itũ Mwathani twahoya ũtuĩke wa gũcirathima tũgĩthiĩ gwĩteithia nacio tũthiĩ twĩteithie Mwathani ũcirathimĩte twagĩcineana moko-inĩ maku rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen. Wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi we ũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi
Rekei tuikare thĩ. Mũthenya wa Sunday tũgĩũka, ũke wandĩkĩte maũndũ marĩa ũkwenda Ngai akũhingĩrie in the new year. Habakkuk chapter 2. It says, twĩragwo atĩrĩrĩ, twandĩke kĩoneki gitũ na namba kĩ? Tũkandĩka na namba nene. Nĩ tũgakĩaria, tũgakĩgweta, tũkarehe kĩrehe kanitha-inĩ, tũkauga ũũ nĩguo ndĩrenda Mwathani anjĩkĩre. Ũkawandĩkĩte, tũrehe mabataro mau mothe haha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Maikarage haha na tũkaririkanagia Ngai. Ithuĩ ũguo ti wega? Na kũngĩkorwo he ũndũ ũraigua gũthĩnĩtie mwaka ũcio, na nĩ ũraigua ũndũ ũcio kaimana, nĩ ũrenda Ngai agwĩkĩre ũndũ, akwehererie, wandĩke onaguo karatathi mwanya. Tũke tũcine ũndũ ũcio haha on Sunday, Sunday ya mbere ya mwaka. Tũcine marĩa mangĩ namo tũrehe kĩgongona-inĩ. Nĩwe maũndũ marĩa Abraham mekaga na wĩtĩkio. Thĩtiguo, it is by faith. Ũkauga by faith I destroy it. And by faith this is what I bring to the altar. Mwathani hingĩria kĩ? Maya. Tũgeka ũguo Sunday. Na ithuĩ ta kanitha tũgereire niĩ mũtungatĩri wanyu na gĩkundi gĩa PCC. Marĩa tũrenda Ngai atũhingĩrie tũmandĩkĩte haha. Haha. Tũkamandĩka mothe. Na nĩ ihoya rĩakwa Ngai atũhingĩrie maya mothe twandĩkĩte haha. Na nĩ ihoya rĩakwa na rĩaku. Tondũ githĩ tũtierwo tũraheo mwaka ũngĩ, Ngai one kĩ? Maciaro. Githĩ Ngai ndegũtũhe hinya wake? Ĩno nĩ bookmark ndĩrakũnengera, na ĩno nĩ free. Ũrĩmĩhũthagĩra ũgekĩra harĩa ũrenda, ũtarenda kũriganĩrwo Bible-inĩ, kana harĩa ũrenda kũgayania, naguo mwena wa thutha wĩna maũndũ, calendar of events of the year 2024. Ndĩrenda tũhoe nĩgetha o mũndũ aheo gake. Rekei tũhoe. Mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ũtũigĩte mũgũnda-inĩ waku, thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani, nĩ ithuĩ wĩhokeire. Na rĩu Mwathani, he marĩa maingĩ tũrekire thĩinĩ wa mwaka ũyũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, nĩ tondũ tiga nĩwe tũtingĩrahotire. Na rĩu ona mwaka mwerũ Ngai, tũrenda kũrutana hinya ũngĩ mwerũ, na kwoguo nĩ tũrenda kwerũhĩrio hinya nĩwe, na kũhingĩrĩrwo mĩrango mĩingĩ nĩgetha marĩa mothe me mbere itũ tũhote kũmahingia twĩ thĩinĩ waku. Na kwoguo tũkĩrũga mwaka Ngai, tũrenda kũrũga na kĩoneki gĩkĩ twandĩkĩte, nĩgetha ũtũtongorie Ngai, ũgĩtũiguagĩra tha na ũgĩtũ-empower. And so we want to pray for ourselves and for your church. And we bless this bookmark now, which carries the calendar of events. We bless it in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Athuria kanitha ũkĩrai nĩgetha you distribute it, o mũndũ agĩe na gake. O mũndũ. So divide. Ciatigara mũnjĩtie ici. Na rĩu aheo kau cigayano nĩgetha ithiĩ kũndũ kũingĩ, iria igũtigara mũnjokeri. Ũngĩrora mwena wa thutha wa booklet kau, on 14th mweri 14 wa Januari, nĩguo tũgoka ithuothe rĩu ta kanitha tũkĩra Ngai nĩ thank you nĩ ũndũ wa mwaka mwerũ. Ngatho cia mwaka mwerũ tũgacokia ngatho icio mweri 14, New Year Thanksgiving. Naguo mweri 21st, senior citizen, ona arĩa angĩ othe
makwĩyagĩra gĩathĩ mĩciĩ na arĩa Ngai amateithĩtie makakinya mĩaka yao ya ũkũrũ, because it's a great blessing. Mũthenya ũyũ nĩ wao wa gũcokia ngatho, mweri 21 of January. So those are the events. Ngai atũteithie. Rĩu tũrĩkoragwo nacio tũkaririkana zone days cianyu ciĩ hau, maũndũ maingĩ me hau. Na kwoguo Ngai witũ nĩ agũtwĩka wega na nĩ egũtũrathima. Tũrĩ o hau, no nyende ndĩmũririkanie atĩ rĩrĩa twarĩ na family Thanksgiving Sunday, nĩ twarĩ mbeca iria twarutire cia Thanksgiving ciokire 140 something, ni 47,000. Na mbeca iria turenda cia kugura kamera turenda 200,000. Na nĩ ndamwĩrire mũtũgũrĩre kalenda nigetha tukinyanirie mbeca icio. Kwoguo calendars cioywo igũrwo please. Na nĩ ndagũithia bei. Ũrĩa ũgũrĩte akenerere Ngai tondũ atungata Ngai makĩria morĩ ho kũgũra ũmũthĩ. Githĩ tiguo? Chairman South Zone githĩ mũtirĩ na kalenda icio? No rĩu ona ũngĩrĩ nacio ciĩ hakuhĩ angĩambirie gũciheana tene. Ndacigũithie kuma 500, ndacirehe bei ya ciringi 300 o kalenda. Kwoguo o zone make sure kalenda ciao nĩ ciathira. Hallelujah. Ndirona he andũ mangĩtuĩka good hawkers gũkũ, tondũ ona gũtirĩ ona ũmwe ũrarũgamia ciake. Gũtirĩ ona ũmwe ũrarũgamia ciake, wa mũcero nĩ okĩra. Yes. Kwoguo o andũ make sure kalenda ciao nĩ ciathira. 300 arĩa mekũgũra kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere 300. He ũndũ ũngĩ ũgũtigarĩtie? Tukatuombe tuende. Okay. Rũciũ ibada ya mwaka mwerũ thaa 4 nginya thaa 3 nginya thaa 4:30 tũthiĩ tũkarĩe mĩgate. Kwoguo tũke tene. Ndĩ mũnini ndaigua tũkĩrwo nĩ mami na baba na andũ angĩ arĩa akũrũ matwĩraga watheka mwaka mwerũ, mũthenya wa mwaka mwerũ ũgũtũra ũthekete mwaka wo. Kwoguo naniĩ reke hũthĩre njĩra ĩyo ngwĩre atĩrĩrĩ, woka nyũmba-inĩ ya Ngai mwaka mwerũ, irathimo wĩgwatĩre mũthenya ũcio wa mbere, ũkũgĩa irathimo thikũ cio. Kwoguo Ngai nĩ atũteithie tũke kanitha-inĩ rũciũ 9 to 10:30. Naguo Tuesday turirikane 1 hour with God 7 to 8 a.m. na to make a new resolution ya gũkaga 1 hour. Ngai atũrathime. So Bwana sifiwe. Tuthiĩte wega mũno mũno na Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Rĩu he kaũndũ ndĩrenda twĩke. Ndiũĩ kana nĩ ũgakenerera kana nĩ ũkũigua ndĩrenda ũcoke ũikie guoko gwaku mũhuko, ũrute kĩndũ ũngĩheana kĩega, ũngĩhe mũndũ kana andũ, ũguo nĩ ngũmwĩra ũrĩa ũngĩ tũgwĩka. Ũikie guoko gwaku mũhuko, ũguo twahunjĩria ũhoro wa kũheana, kũhanda mũgũnda-inĩ wa Ngai. Tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ, rĩu ũikie guoko mũhuko, ũnyite kĩndũ na guoko gwaku, nĩ ngũkwĩra ũrĩa ũkũhe kĩndũ kĩu. Beca, I mean money. Of course ũtagĩkuĩte gĩtheri kana kĩndũ ta kĩu ũguo. Kuua kĩndũ, ruta kĩndũ ũkĩhe mũndũ akene. Nĩ ndĩ na kĩndũ moko. Kahoro ndĩ na kĩndũ. Kawega kamwe, kawega kamwe, kawega kamwe no gakũhonokie. Kawega kamwe, kawega kamwe, kawega kamwe no gakũhonokie.
Reke tuhoe ni undu wa indo icio. Riu kiu waruta ndugacokie muhuko. Twakugatha Mwathani ni undu wa gicunji kiu andu aya mamura gia kuheana na gia kuhanda thiini wa mugunda waku. Twahoya makiheana Mwathani na makiheo, Ngai witikire kumarathima na kumeka wega, na ni tondu wa Jesu Kristo Mwathani witu twakuhoya. Riu ndirenda kiheo kiu uhe mundu, uhe mundu, na ndukahe uria mwindugu muno, uria Mwathani eguteithia, na ndukoime na kioha, na ndukoime na kioha. Uria Mwathani eguteithia umuhe kiheo kiu. Twaima hau nigucoka nengere mutungatiri atuhoere aturikirie. Tukuina rwimbo ru tugika uguo Ngai. Rwimbo number 72. Ngai wakwa nĩnĩkenaga mũno mangĩcana ũrĩa we ũtariĩ ngata mweri na indo. God bless you. Ũndũ wohoti ngoro yakwa rĩu nĩgũkenera Wari munene ngoro yakwa nĩgũkũinĩra ndũrĩa we mũnene okũrĩa guothe thiaga gũkũ nigĩkũgoca Imani kenagia maitho mũno na karũhu ona ũkangenagia ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra tondũ warĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra ndamuneana moko-inĩ ma Ngai mwene hinya wothe nigetha mutongorie mathaa mau matigarĩte ma mwaka ũyũ. Mwathani aromũhe gĩkeno kĩnene. Ngai arotũma mũrũge mwaka wega. Ngai aromwehereria kuma maũru marĩa mothe mokaga rĩrĩa andũ mararũgia mwaka, na Ngai aromũhe gĩkeno gĩothe kĩihũrĩrĩru kĩrĩa aheaga andũ ake rĩrĩa mekũrũgia mwaka. Ngai ũcio aromũtongoria na wega wake mwĩ njĩra-inĩ, amũrathime mwĩ mĩciĩ kwanyu, amũrathimĩre wiki ĩno yothe maũndũ marĩa mũkũruta, na Ngai ũcio arotũra Ngai mwega, mwamwĩta akamũigua na agoka akamũhingĩria ũhoro. Ngai ũcio arotũma gĩkeno kĩanyu kĩongerereke. Ngai ũcio arotũma muone victories maũndũ-inĩ marĩa mothe mũrabanga gwĩka. Ngai ũcio aromũhe wega wake. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũre mũmwendete Ngai ũcio. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtwaranage na inyuĩ na kĩmũikaragie kuma rĩu nginya tene na tene. Tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani aroikara na inyuĩ, Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Jesu jikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi